maundu ni mibango twi tayari kwibanga na twaneva tetwa thirikari-ini ya Mwai wa Kibaki koguo ni twerewa uria mibango ibana. Mheshimiwa Mbita wa Mutumanto Nairobi kuma kwa Muga FM na akwi betano kiti tuonete gutithire tukwina ngwataniro njega Introducing cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid hapo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Gucemania na moritũ itwaranage mwe kwa mwe na matua maria ũgũtua makinyaniru wonjoria-inĩ, koguo nĩ wega ũmenye njĩra iria njagĩrĩru kũgera wonjoria-inĩ waku itegũgũikio ũgwati-inĩ. Mũruna wa mani ũrĩa wĩrutagĩra gwĩka makĩria ya ũrĩa erĩgĩrĩirwo aumagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, tondũ mũruna wa ma nĩ mũruna nginya ground-inĩ. KCB Bank, go ahead. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, watarecognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndio password. Inawezekana. Tunyite undu uyu na njira igwete tutire twakubiririo u Ngai atutethie twikarire tukorwo ni ithui baria iguru tondu running mate ni thiini wa presidency reke tukorwo baria thirikari iri tucoke tukorwo guku cabinet na kuria kungi guothe mutumia kio atumia ni marugamitie micii o tukirutithanagia wira na athuri no wira urutitwo ni mutumia mucii ukoragwo wi munene ona korwo tutitindaga tukianirira rekei tugie na nafasi ino to support athuri aria manakorwo utongoria-ini na aria megukorwo utongoria-ini turugamie bururi witu tiri watubatara uria tubatarite muthenya wa umuthi rekei twitikire kuoya mweke uyu tutige gutuika andu a gukaya thiku ciothe ati maundu ti mega. Ngai aratuba chance tunyitanire na athuri turugamie bururi. Riri ni ibinda ritu, ni ibinda ria ciana citu cia twiritu tondu uria tugwika turamonia maundu aya no mabotekeke. Ni ibinda ritu ona athuri tondu we muthuri niwe ubaba, niwe umuthuri wa mutumia uria ungi, niwe umuru wa meitu na niwe umurio wakwa. Ni tunyitanire andu a Kenya. Riri ni ibinda riega ria kunyitithania wira kuri athuri na atumia. Thank you. Thank you. Mheshimiwa Mother. Jitagwo Muthee Kiengei. Jitagwo na session ya Kameme FM. Ni ngoyagira muno tondu pastor. Thank you. Ndendo kuria ciuria igiri na kwambiria na kiuria giki uthuthuria ni uronanetie ati kungikagea na
aria makaregana na maumirira maithurano no tucokie bururi uyu wagagu-ini wa kwaga thayu na bururi kwaga kuhorera we na muhuraniri waku wa giturwa kia president ni mitaratara iri kumroya ya gutigirira ati ona kugikaga guthii uria mwiririirie bururi ni ugatigana na ni ukarugama na thayu na ni kiriko ukwiranira tarani metwa Raila Odinga ati ni ugutigirira bururi uyu waikara na thayu. Ithuĩ twambĩrĩirie gwĩtia thayũ o rĩu kuma ndatuĩka running mate ndirĩ mũthenya ona ũmwe iteraga andũ tũtuĩke andũ a kũgĩa na gũkirĩrĩria a gũthikanĩrĩria na tũririkane gũtirĩ mũndũ ũngĩruta kura yaku mũhuko waku kĩa binya. Kwoguo ũtũrekere tũkwarĩrie na mũndũ ũngĩoka ũmũrekere akwarĩrie. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka thayũ na ya kwĩra Mũkenya rora nũ ũngĩnyitithania andũ a Kenya, tondũ akorwo mĩbango yakwa nĩ ĩranyonania atĩ ndina wĩigĩrĩrĩki wa kũnyitithania andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria ndeto ĩyo. Ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ ithurano nĩ andũ maragia na mĩtaratara itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ mĩega, na tũrarĩria Mũkenya wothe tũkamwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe ũgũthurwo clerk nĩ IEBC, we nĩwe ũrathurwo presiding officer, nĩwe ũrathurwo returning officer, nĩwe agent ya mũndũ ũrĩa ũretha kura tani, na nĩwe supporter yakwa. Rekei twĩtĩkĩre kũrũgamia bũrũri witũ, kũiga thayũ na kũiga wĩigĩrĩrĩki. Wathũkia kĩthurano ũmenye ũrathũkia bũrũri na ũkathũkia thayũ. Tũthurane na njĩra ya thayũ na njĩra ya wazi na twĩtĩkĩre itua rĩa andũ a Kenya. Na akorwo wĩna kĩũria kwĩna magoti kũrĩa ciũria ciĩkaga atĩa itwaragwo. Ũndũ wa kerĩ, twĩbarĩrie na nĩ ũratuona tũmbũrĩte rũkũngũ tũgĩka campaign. Gwĩka campaign ona akorwo nĩ nyũmba kwa nyũmba gũtĩka ona ya Kenya tũgũtigia, na nĩ tũrera andũ a Kenya no tũteithie kũgacĩria thayũ. Ũrore wone atĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki na tũtige kuoyania kura ciĩkĩrwo wega kwa andũ arĩa maroneka no manyitĩrĩre. Na ũngĩnjũria ngũkwĩra nĩ ithuĩ na nĩ ngũbete itũmi. Twekĩra kura wega gĩthurano gĩkorwo twatigana ta mũthenya no ũtukũ, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũiga thayũ. Ndĩmũririkanagia gĩa 207 gĩa 202 rĩrĩa thirikari ya Mwai Kĩbakĩ ĩngĩrire na kĩna ngũrani na gĩa 207. Ũngĩririkana thirikari ya KANU yakoretwo ĩkĩrera mbara ithurano ciothe, no gĩa 202 kĩarĩ ngũrani. Nĩkĩ twatiganĩte na kura ta mũthenya na ũtukũ? Gũkĩgĩa na thayũ na andũ makĩiga thayũ. Ndĩrakwĩra Mũkenya nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe tũngĩbota kũiga thayũ, no nawe wĩna kandi ĩngĩtũteithia kũiga thayũ. Reke ngũrani ĩkorwo ta mũthenya na ũtukũ. Icio nĩ njĩra igĩrĩ cia kũiga thayũ, na ithuĩ nĩ twamwĩra tũrĩ andũ a thayũ. Ona nĩ wĩiguĩte tũkĩaria mĩcemanio itũ tũgĩkwĩra iga thayũ, ona tũgĩka campaign ndũgathũkie mũcemanio wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ithuothe tũige thayũ. Na ngwĩciria kuma naming ya running mate na kuma campaign ĩyo itũ, tondũ ndambĩrĩria gũthiĩ nja nĩ kwarĩ na andũ mokaga kugĩrĩria here and there, na ithuĩ twamarĩrie kũmarĩria straight. Na nĩ njĩtĩkĩtie ndeto icio nĩ cianyitirwo nĩ Akenya na njĩra nene, tondũ maũndũ macio mathiĩte mathirĩte. Na kũrĩa matathirĩte, ndagũthaitha we Mũkenya, reke tũtĩane, tĩa nginya mũndũ ũrĩa ũtareigua ũtaretĩkania nake, kaba kũmwarĩria na kabora. Na niĩ njugaga tũtĩnogaga, waga kũnjĩtĩkia ũmũthĩ nĩ ngakũrokera rũciũ, oke tũgakorwo nawe na mũthenya ũrĩa ũngĩ gũkwarĩria na njĩra ya kwĩnyibia, njĩra ya thayũ. Ĩyo nĩyo njĩra ĩngĩnengera kura yaku, no ti njĩra ya kwĩbũra gĩthũri kana kũruma arĩa tũracindana namo, no gũkũruta mabĩtia na kuga maũndũ waneka ndĩkũrumĩte. Mũrũ wa maitũ, nĩ ndĩkũrumĩte, nĩ kwaria ndĩraria, na ndĩraria ndĩna point ciakwa. Kwoguo tũkũrane kukosoa na kutusi, iko tofauti. Kwoguo twĩke na njĩra ya kĩboto, nayo nĩ njĩra ĩmwe ya gũcangia thayũ
na ndroria na wale marugamirire wira wa security, please unenyo tuteithie ikuiga thayo. Nitugwiteithia no nenyo tuteithie mutikananie mundu uru na watho wa mwena uyu kana wa mwena uria. Watho ni umwe Kenya. Kiuria kwa kia mwisho, President Kenyatta ni arutanĩirie muno gutigirira Mount Kenya ni agia na mbeca ci thiini wa gatiba citari cia maigirira, tondu mbeca cigikorwo itiri gatiba-ini ndungiheo mwihoko wa mbeca icio itari watho-ini. Na mbeca icio iria yetagwo one man one shilling one vote ni cia thogomanire mutaratara-ini wa BBI wa haguka, na twaikia maitho githurano-ini giki kungikorwo ni mukaiukia uhotani, we niwe mwihoko wa Mount Kenya. Na tondu wi mutumia na atumia nio marira, andu aria mariaga thina kaingi ni aciari itu nio tuonaga marite raini methereire basari. Na Mount Kenya mwana uria urona mbeca nyingi araheo 2,000 na ukeo 2,000 ni waine wega biu na muteti uria uragaya basari. Kuria kungi turona icigo imwe ciana irathi guthomera nginya mabũrũri ma nanja na mbeca cia thirikari. Na tondu niwe mwihoko wa Mount Kenya, ni mutaratara ko atigirira ati ni wethera Mount Kenya kigina gigatonya gatiba-ini kiria gigutura hau giteithagia mwana na muciari wa Mount Kenya. Ndienda kumenyithia muthikiriria wa mbere ni kurwa na ungumania. Twambe turore kiria ki moko-ini na uria kirabuthika. Ni ndari MP na guti mwana twabeaga basari 2,000 ni kumagia 5,000 akorwo ni day na akorwo ni boarding 10,000. Ona tungiongerwo mbeca twage mibango ugakorwo basari iyo ya 2,000 ibeanagwo tondu wekara thi watua wira waku ni gukenia andu. Koguo wanengera andu othe o mundu uroria 2,000 basari ti andu othe, basari ni aciana iria ina thina. Kuthondekwo mutaratara utena ungumania, andu magakorwo makimenya fomu-ini iria uroya ya basari ni mwana uriku wagiriirwo ni kunengerwo. Timu iria iragaya nayo igakorwo na wigi ati ciana iria iranengerwo basari ni ciana iria ibatarite biu. Otoria turuga 6,000 ikanengagirwo micii, ti micii yothe, ni micii iria ina thini wa thi biu, na no nginya gukorwo na criteria wasi niguo mundu akabota kuria ndiratigiriirwo. Keri ekwo kaundu ona gaturumo, mbeca no igao na njira ina wigiririki. Commission iyo ingiruta wira wayo uria yagiriirwo. Wa keri, thirikari ya Raila Odinga onetigeterera katiba icenjio yugite county allocation ekuma 15 yuke 35 twigira uguo. Koguo ndienda kumenyithia Mukenya mbeca igakorwo ho, na korwa ni gukabatara gucenjia katiba niguo minimum ikirwo 35. Undu ucio tari urakinya ni ukambonengerwo 35. Akorwo ni